Tutirona mutoriri ni kugukutuokire ate gakinyita guko gakindwara nja gakihingura kirumu gakihingura kifuriji wale kabira wele haha ni hoto gukomia kifuriji kiumete hai igakinya ukuria oi ngai mwana ni gikulikia mbere-inĩ wale gutire time wahe iruhuruke turaria duratio wathire uri mutungura ko rwanuka na 0.0 GB nduke kuherugano mushigo rugamitio uguo ri akiwiga uguo no yungi uguo akicoka kijoha micibi mucibia na mucibia wekira micinga riri ndukanjugie geti ya hingũrĩtwo no na geti yari ya thitima ndeni woka ukana guko nduragitwo na ciĩko ngithigi nengerwo kihato wambire kuhata ngionio nja yumete haha igakinyota kuria ngithie kwira kairitu gaka atiriri kijana rechirie muno woka wina gwicira ni gwakeje kira koka ku na koka na gari na noka kuya kuria mushi mutire kurudera na kuria ndiragira no mbeca ndiratuma ciothe ta kilimo kai Maitwa makwa njĩtagwo Ann na kũndũ kũu ũraigua gũgĩtwo South Arabia ndanathiĩ. Yes. Twirore ni twakunyitwo geni tabarire no itu ati kuhungana kagure wa makothe. Ndeke ngwire stories na chacha as time goes by. Yes. Leo ndire ndomenya atiriri wathi Saudi Arabia ri utakuta anje. Embu tupate story from one of us umenya atiriri sincerely kuri mathire haya ndirenda kuga ati kuri mathia makauga uru na kawigo rwake rura romire erira go muthi atikoro ogene wambagiriria but rekendige go preempt riuri kije mutwirore umwire wetagwo atia na umete ku life yaku anje yani niki giatumire uthisa wecirie kuthitha ku ugo Maitwa makwa njĩtagwo Ann na kũndũ kũu ũraigua gũgĩtwo South Arabia ndanathiĩ. Yes. Na kĩrĩa gĩagĩtũmire nyambe njarie ũhoro wa kĩrĩa gĩagĩtũmire nyende gũthiĩ kuo. Ndarĩ thĩinĩ wa harĩ nditũ mũno tondũ ndatengeretio nĩ mathirĩ. Wa mbere ndarĩ na mathirĩ ndoete ngakinya handũ ngĩrwara. Rĩrĩa ndarwarire ngĩambia kũremwo nĩ kũrĩha mathirĩ macio. Na ikinya handũ makĩiganĩrĩra rĩu to an extent nĩ maroka kũndaha. Na hĩndĩ ĩyo ndarĩ na twana twĩrĩ kamwe karĩ karũkenge na rĩu gaka kangĩ nako no kanini na nĩ wacio marakira nĩ mokire gũgũtaha rĩu na ndakinyĩte handũ wĩra wakwa watũire nĩ kwĩhitha na kũhinga nyũmba rĩa ndona nĩ mokĩte rĩrĩa rĩngĩ ndaigua mebara ngatigania ciana nyũmba kinya gaka kararĩra ngaringa ya mabebe-inĩ na ngatigania ndahinga kinya mũrango rĩu ndatũraga ndĩ hali-inĩ ya ndatũraga ndĩ hali-inĩ ĩyo ya gũteng'era maya nĩ mathirĩ ũyũ nĩ thĩna nĩ ũrenda gũikara wega wena mũthuri hĩndĩ ĩyo ndarĩ na mũthuri no tũtiakĩrĩ ndarĩ na wĩra nĩ ũranyita rĩu niĩ nĩ ndĩrageria ũrĩa kirisi ingĩhota kũrũgama na mũciĩ ũyũ ũrũgame o tũkĩroraga ũrĩa tũngĩona mawĩra ngĩona nĩ kũritũhire mũno gũgĩkinya handũ rĩu ngĩona handũ ha mũciĩ ũcio ndĩrorere ũgĩthira nĩ ũrageria kũimagine nĩ woire mathirĩ nĩ maremire kũrĩhĩka nĩ ũrakorwo ũtahwo indo cia mũthuri na ndũrĩ na hope rĩu ngĩkinya handũ ngĩigua nĩ developire rĩu kinya kũrwara kwambata thakame nĩ marũni maya nĩ marũni maya ũrĩa mandeng'eririe ngirĩte ũguo nyumagarĩte shopping center rĩu ndarĩ mũkinyu mũico biũ ngiuga rĩu nĩ ndathiĩ gũcaria a way out nĩ ndeyũragia narĩ korwo ndona mũndũ andeithie ona andĩhĩre thirĩ ũyũ ndige gũtahwo na ndige gũtinda ngĩkoragwo nĩ andũ aya onakorwo no gũkĩnyandĩka kũnyandĩka aticio kule rĩu ndaumagaraga mũthenya ũcio nĩgetha nyone a way to go to South Arabia ndaumagarĩte nĩgetha thiĩ rĩu njethe either mũndũ ũngĩndĩhĩra anyandĩke kana either mũndũ ũngĩndĩhĩra okay niĩ ndĩmũrĩhage hanini ndathiĩ kĩbarũa no ndarathitũra ndaroka kuoya indo ciakwa rĩu hĩndĩ ĩyo ndaumagarĩte nĩ ndacemanirie na mũirĩtu mũirĩtu akĩnjĩra rĩu ndathi kwanyu na ndĩrenda your sister nĩgetha tondũ kũndũ gwĩtagwo South Arabia nĩ kũrĩ kũndũ kũrendekana mũndũ na nĩ rĩu nuona ũrĩa ndaumagarĩte rĩu ngĩetha kaũndũ ta kau kangĩreherera ũteithio wa nyumĩre kĩũndũ-inĩ gĩkĩ kĩnyingatithĩtie ngĩmwĩra ca
ona ti maicicio guthie nie ri ni ngwika atia ni nguthi tondu kwa ni your sister wali ni maicicio ria munini wari thie akijira ri we guthie no ri muhiku we guthie no ri na kana ka rukenge ona ngani gatininite mwaka ugikimwira ru mwire tu uyu ringi mwira ri uri ona ngucaria my sister nie ngiumagara ri ugutwacemania nawe ni nginyite mwisho ndiraigua ndina undu unjikitie biu na riu handu ha kuyuraga ri kondona awe out ya kuma undu uyu ri no ngene na ngimwira karingana uria wanjira ri reke thia ri nie ni we agikiambia gukijuria i mwana i muthuri ngimwira riu ri macio maundu ni makwamba kwiiga tanyambe thie nyumire thiini wa kiundu giki hote kuriha bili uyu na riu hote guka na mbeca ingihota kuiga wira riu ndwike stable ndio kodi na maundu macio mothe aikijira riu ugika uguo madinto agithie Nairobi na riu nie ngigithie he muthuri ndamuria ri ndetikirire akijira riu ri ungithie ate na mwana ni munini ungimuria ni handu hatu ikari andu amakienda guka turiconoka ni tutahirwo ri rekethie nie mbeca ndigutumage ni ndigutumagira riu mande yagikinya ni ndagikombire mbeca handu na ngigithie Nairobi ndathi Nairobi kundu kwa mbere kuria ndakiambia gutwarwo ri nigwa gukioya passport hindi yo matiarihagia riu ni makurugamagira ki maundu mothe ara maragutwara ni makurugamagira everything gutikindu metagia hindi yo ngigithie ngigitwarwo tungioya passport ngirwo riu yo kuinuka ugieterere wona weterera ri ni uritwo getha riu ukiuthiete ndoka ndaikarire mweri wa mbere mweri wa keri ojetereire mweri wa gatatu ri makinjita makijira ri Friday ri ugoka kiroko tene muno ona kwahoteka ri urareke Nairobi ni ndirikanaga riu nigetha nyume mucithi Nairobi ri ni twageithie na ngucanio ngucanio ari nene muno kijira ri mwana uyu ri wa mutiga atia ngimwira reke thi for the sick twahota kuona we na ona andu ingi madam kagure mathiete kuria amwe matithiete tondu wa gukorwo ati mena uru ati wa kuga ni luxury mathie amwe mathiaga ni mathina maria mamaikitie magathi nigetha ungi athiaga nigetha thomithie ciana tondu ringi aracirera ari wiki uri ungi ni mari but muthuri ndari na hinya riu kona ndugwikara hau wirorere ciana ikiaga guthoma ndugwikara hau wirorere maundu magithuka ugakiona wina good mentality uthie kuria uyi ya wakwa ni muthenya no agikinyire wa guthie na ngigithie ndathie ri twingiraga ndege thaa 10 cia muthenya twingagira ndege thaa 10 cia hwaini na ihinda riu ria gugithie ndege-ini twathia turi ana nie na ngi atatu no umwe witu ni agitigirwo ni ndege tondu ni acireirwo hanini ikoru ndangigithie riu twathire turi atatu nie na ngi eri twakinya ndege-ini thiini ri ni ndahoire muno na ngihoya ihoya riari na maithori maingi muno ngira Ngai ndakuhoya o turia wonire Hagai ari kuria weru-ini mbuthu ya mai ni thirire mugati uria hetwo ngumba ni thirire mwana haha ni ambirie kurira ni agukua ni nyota ni agukua ni gia kuria kiugo kia Ngai kiugaga ati mutumia ucio oire mwana agithia kimuigota haria haraihu akieherera nigetha ndakone agikua o toguru wonaga mundu wothe uthiete Saudi Arabia ni ukaigua ndukwenda kuona ciana ikirarira ndukwenda kuona ciana ikiaga guthoma ndukwenda kuona muci waku ugithekererwo mundu agakigwa ni agugitwitwa tariu ya guthie koguo matithiaga ati ni tondu wa gukorwo mundu ni muciorira kana mundu ni ciana orira mathia gwetha uteithio na Ngai aromaririkana aria mari kuu bangikorwo maratecwo Ngai amahatũre na Ngai amarĩrĩrie ndiru ndege-ini ndahoya ihoya ri ni ndakirikirie kuhoya ihoya ngira Ngai ndakuhoya maundu meri utwarane nani no coke uhe muraika wa kumenyerera na kundeithia na ngira Ngai tondu ni mathiaga magakua makahe ugacokio mari ithanduku uhe muraika ukumenyerera ndikanoragwo ndikanaheo irio ciena thumu ndikananyitwo kia hinya ndigane ngihoya na ngitikia Ngai ni aigua riu tugikia story na atu ikaranitie na oha giti-ini kia ndege kumbe ihoya riri ndahoya ndi ndege-ini ni ria hingurirwo ihoya riu madam kagure ni ria hingurirwo na ni kwendo follow my story nigetha wone ihoya riu ni ria hingurirwo ndege hindi ria yakiambatire riera-ini ri ngiambia gukihea kiugo kia Ngai ngimomagiriria tondu ni manjuragia riu kuu twathi tugukora atia ni kukuhana atia ni tugacoka ni tukuhotana na andu acio ni ndameraga Ngai ariho na mundu ahoete Ngai ni okaga ni tondu ngite ni ngatwika riumagariro riaku na ihundukiro riaku ni ngari rathima riu ndameraga metikie ati tugacoka turi arathime
ndarikia kumomiriria ri ngeigua uyu wari thutha wakwa gite kia ndege ri anjita akigunya akijuria how are you madam ngimera mia mfano tia mari ile gite kia ndege gite ko ite ithatu riu tigiki ruino benching ri thutha wakwa haya muiretu muhiki wari hori akigunya iya kijana igwa ni ura encourage ari angi na ni urone kore mukenu muno ni urone kawina witikio who is you ngimwira my name is ngimwira ritwa riakwa ni Ann ninyendete Ngai na ni njue bururi ucio twathie ni ona itawo iri kurekania thiete mbere koguo ni diretigira akijira nani njitagwo Violent na gicoka akijira arutite wira ku miaka 10 na gicoka akijira atiriri reke kuhega kandi gakwa inikisi ukigathi kuria wone thina ri ndaigua tu ndakwenda ukahurira inikisi ogwini the nigga kuhonokia tondu ruga kirutaga wira ku ari na ni arahota guikara ri wiki ki ni asetete ku wende setete bio ku no mu Kenya no mu Kenya riu twagithire ndege thia direct kuri hari ambaga gikinya mugakiraririra no anyumire thutha akijita akijira ati ukaturianire mithimwe nawe riu nie twakinya riu bururi ura twagikinyire ri wetagwo Barini ndio irio icio ni indo ciokire nduramenya ni ndu kindi mutumia wa gicagi uti undu uramenyania akijira ndukamake ino ni ngukurie no uria indo ici uguo twakirikia kurianira nigetha tukomere ni ndamwirire kituhoe tukihoya na tukiingira in spirit na kinya mwathani agituhe kiugo na tugicia kiugo hamwe nake na riu akicoka akijira kaundu ageragira akihingurira ngoro yake akijira tuhoe hamwe hindi ndamuhoyagira ri Ngai akimuringira kiama akiamukira undu uri endaga tondu ari na andu amuturaga muno mwiri-ini wake ria twahoyaga ri akihona agitiga kuimba akija weri nduri wa kawaida weri uri ndungata ya Ngai na nie ri ndikuoyaga ta ndungata ya Ngai riu ni twagikinyire Saudia twagikinya ri uhoro ri haha ukire kuri andu makiigagwo kana maigagwo hindi iyo nigetha magieterere aria maguka gwika atia kumagira tondu muikara hau ri mundu agira ni uri mweteti niwe ukakamugira niwe ukakamugira riu ri ni gukigirwo thiku ya mbere thiku ya keri ukurarako riu hari handu weka ofici kari na hau uguo kena itanda gati na itanda ni ite no gikarire giti uguo kuma kiroko waga kugirwo utuko oguo waga kugirwo muthenya oguo wari ndungirajuria twariaga ki urareherwo mai na kanyamu gakeki kariho ukuheo kamwe ni kawafika kadika riu kawafika ukari kou ni kawo riu ndiamenyire ni kau tondu no akiona ndakiri mugeni riu ni haria tuma ndege-ini haria tuka tu riu ri aire twari na ndege-ini riu acio manjaragiria makarira makanjokia riu ni twokire tutirona mutoriri riu ni kuguku twokire ni tugatobora ngimera thini wa ritwa ria Jesu riu hati na undu wa kuona ni na undu wa gwitikia ati ni tugatobora ati uguo twoka ni tugacokerera andu aitu turi agima na turi na ugima mwega wa mwiri umwe twari nake ni ariraga muno tondu ari mutumia wa ndigwa ni anyariritwo ni aciari ari kuria arikite akaigatwo ici ni ciana athikwo ona ku akaigatwo andu ni mathiaga kuureke ngwire madam Kagure in your prayers be remembering them even as nigigoya nigiaga kinya na muthenya ndiramalirikana mundu wothe uri nja ya bururi ngena Ngai awacio maramaherithia magarure tu mwathani matiritie andu acio tondu nio maramatungatira ta andu ihinda ria urikinya ria kuinuka na ndukariganirwo madam Kagure kuria kimathire kuria contract igithira no ni akiriirio no anyititwo dina mbere twambe tu igoro wa riu ni ndagiukire thiku ya gatatu ngigwa ritwa riakwa rietanwo ngigithi ndathire ni ndakorire ni ndagirwo ni mundu wari mundu rume tugigithi thabari yari ndaihu muno hindi o hotete nogete kare na mai nogete ni guikara thi ngahuta tugithi thabari ingi yari nene ni twagikinyire twakinya tugikora mucii wake ri na mutumia mukuru na airetu ngirwo riu ri ni mwanake uyu wa kugira ri mwanake wangira andu arire nyumba yari na mutumia mukuru na nyumba yari na ciana airetu anene aikijira riu ri ndakurehe guku wikarage na mami ahota kwaria githungu no aya ndakorire nyina na airetu aya ri matiwe githungu
no mwale riu twaboca gukwaria na ciiko ndakinya ni tondu uria ndari awoni kiona ndaigua fifi I'm so tired niu ni mwiro wakwa ndeciragia atiriri ngukiamba ngikiheo gia kuria na gia kunyua no coke ukionio handu gugikuhuruka itondu gituire thabari-ini mwanake uyu riria aumire ri ndari woka ukana guku ndu turagitwo na ciiko ngithi nginengerwo kihato wambire kuhata ngionio nja yumite haha igakinyota kuria hata kundu kukuri rukungu riua riarite nja ngikihata nindirathiururukirwo ni kuhinya riua na ng'aragu na minoga ngira Ngai uyu ni weru-ini ndaingira no ndakuhoya undu uyu umwe ukareka nyumire ndimakiria ya muhotani na niki ngwire kagure there is power in the tongue Ono kikuri thini wa hatikari tia kureka hatikero ekurage kana ekuhinyiririe yes deliver yourself with your tongue tondu na people ni ugate ni kuri hinya wa kanuke na hinya wa kumba kana wa kura ndaumirire na undu wa kiugo kiria ndaragia ngiambia kuga I am more than a conqueror na no ngaumira bururi undoka wina riuo wina iherithia riri no ngaumira amenyere njere tajira uke for example ukagwa kwa ukakonjerera we mugeni yes ukinye gunegerete kihato how do sense danger kwina gathina no sen kana uke gunegere chembe na kunyi handu ena thangari apia wira ndo amenya ugwati ndo ugwati ni wenjira kikihata ngihata riu ni nginyira handu ndigwa kinya tandirona nduma ni ng'aragu ndari kia kuhata ri ni ndakiunganirie mahuti na ngithiki gitwara haria magitwaragwo ningi mukinya guka gucoka nyumba ri ngirwo njoe nyamuda makiria ndanairwo ni ndanairwo nyamu no itagwo hapiki ngineo thabuni ngiheo ihato shita kwa tisha gitwarwo cioro kana nginya tumai cioro ithukitio ngirwo bia guthambia ngirwo ri thambagia ino ni ya guthambia haha iguru ino ni ya guthambia haria thi warikio guthie kuria ruthingo-ini moragia ngombo igoka ri uthambie ngigirie kwira kairitu gaka atiriri kijana wecirie muno woka wira gwiciria ni gwakinje ira tukanya muoka nini ni kugwa athidi akigira gacure niko kari mofaya gacure ko kakije tukuraga ate gakinyita guoko gakindwara nja gakihingura kirumu gakihingura kifuriji wale kamira wele haha ni hoto guokomia kifuriji kiumete hai igakinya kuria oi Ngai mwathani gikulikia mbere-ini orere ndakirega athidi wale pale Jesu ndio kile gukugukua gacure ni takamia kaigana riu maragwire kari kamia kata how 60 riu ukionetio kifuriji na mwani ndio kuragwo na gwithia bayora riu ndio kuona cioro otoriu hinya mwerere ni wagia Ngai akihana ta he hinya mweru githingio we cioro iria na mara mari iguru na mathakame na ndu ngithambia ngiambata kuri iguru ria ngikionirio ngithambia guku guo ngithambia ta wacicu ciari kuu guku miena-ini ngithambia ngirikia ngikigira muiritu uria kimwana riu ri ni ndakirikia ndukire kihandu ngikome uguo ngithike akijira we agiteng'era na kuu agioka na mobu nona mobu akijira ni huraga kuria iguru riu abata iguru ndura huruka wakurekereria Ngai mwana ni gukweni tension mwakinya tata cigana twakinyete riu muthenya ucio angeria after thikũ ya gatatu ri ndakinya kindu ta thaa 8 ngikinengerwo mobu ngihurari ngikirikia ngigithio hari kairitu riu nginda gukweria cucu ni mwene kifuriji ni akonje kogo na njiki kifuriji-ini ngikera ndarikia akijiroka kairitu gakinya tarina yala sura gikoma thutha ni ndakimenya ura ragwe ndakiyenya oka gitwarwo handu kirumu kiri na nguo agakamweri mugima mucio cio twahuritwo nguo twahuritwo nguo mweri mugima none kire kiratuma riu andu mathi kuria makahana ta makuguruka tondu gutire hindi time waheirwo huruke nduraria nduratio wathire uri mutunguro okoro wanuka na 0.0 GB nduke nguhe rugano nguo ciurite handu karumu no naruta bafu ria yakagwo riu toguo ikaiganĩrĩrwo nyingĩ biũ ona gutinaje ni kwandikwo mbeca cigana kana ile guku wikire wathi kwandikwo
ngiuma guku ri ndiakiritwo kure ndathi kuheo ngiri 40 no aruga ho mbere ya ndara maruhorera ngwire na kuicio ri kure ni kurituma na ngai arodirikana aria mari kuo aruta ngu okinya thura aria thiini ri ndakweheria bandi no areithia gari ugatarura ni ciothe ndirenda wona wira uria ukoragwo ku mundu akiuga ni aguthi Saudia makamba ndeciria gaka keri ukirigwo ndiri haha na hori nguria u gwika atia riu ni kimenya ni undu reita gwika ri nguoya ciothe hurugucu macini tarukwira macini utikire kule kutagwira na macini na ni agikuonirio ria macini ukoperate kiruta wira o kare akijuria tiriri kai urari chuta kumtaganya mwisho ngiruria ni ndire rutaga rubenga okay ni wewe tukalia eni theshuruhe tondu wala kuruta pandi ni mathuru aringi walindaniria theshuruhe gimana ni nginyagia hauri riu ni ndare muni wira tondu kinya gia kuria ndire na giako egutire kura ndio cucu uri okire gakitika kigira cucu uri cucu agioka na kiboko kiti gikoge kia nyagundu reke tigire kia mugongo kai reke tigire kia mugongo ngithiko utanya muithia hari yari ndieretwo ruta magikihura marikia kuhura ri ngigithie riu ni macini yo yahuraga nguo na ekomithia koguo giciruta mwena uria ungire ni nyumu riu ngigiruta nguo ciakwa ngibanga ongiraga ngai ndirikana mwathani ndaguthaitha ndirikana ukareka nyumire ndi makiria ya muhotani na ni thiku ya mbere ndirathi uhoro wa thiku ya mbere thiku ya mbere wikinya hwaini wakinya hwaini ri ngitwarwo kundu karumu ino ni methaini ria maikaraga karumu kangi keriko na wathi Saudi ari mundu ndariagira ati murianire methaini we uheagwo na hau riko-ini na rikahingwo na rikahorio thitima we okire ngombo urire hau nduma-ini ngai ngikireherwo mugate wahanaga to tari muhiu cabaci itagwo kumbu kuria kumbu ikagaru yaigirirwo ikagarurwo ndirekirwo maguta riu kirwo mugate kiu kihana ta gitari kihiu ngikigwo karumu kari hau ngireherwo mugate ucio umwe na nyamu ya hanaga koguo etiwe murugi ndungiruga metagia irio mikawa igoka na gitire gutirugagwo metagia irio mukawa igoka na gitire kigirirwo ni kipirao kigirirwo nguku na thamaki guku mwena-ini riu ni ngikireherwo kimugate kiu kimwe na tikanena ni kamugate kanini gagithiururi gicoka kireherwo kindu kiari na ngirathi kiahanaga ta turungi no wakunda ni kindu kiruru ni tathiki kiuria Ngai mwathani wa reme moyo gwika atia tondu ruo ruru rwaneneha ona itaikarite ndari gukunda ngigwa ni marema ningikiria mugate wakwa ndari mugate wakwa riu ndari akafu gicoka ngitengera haria sinki-ini ngiita tondu kuu kicini kwari na sinki gicoka ngihingurira mai ngikira mai ngirathi igiri ngimambararia ngira Ngai ikira mai maya hinyai undeithie guturikania kiriti giki tondu ni kirituhire nginywa mai maria ndanyua ri ngigwa mwiri wakwa nitawagia na hinya biu na ngigwa ndagia na hinya ngikara hau riu muthenya wa mbere cucu ri ari agioka tarina kuni kuria gukoma aragwita tanyina tarina ni kugoka uka tanyina hindi ria ndathire kuma thutha mutumia uyu ri we andwarire ko kuria gukoma Ngai aroririkana aria mari Saudia aria mangikorwo maragerera kuherithio aromaririkana aria mangikorwo marahũrwo na maraimwo irio arotuma mũraika wa kũmagatura Ngai ũrĩa wahatũrire thira mbere tareke ngwĩre my dear sister ndatwarirwo ngaraji ya ngari kĩrumu kĩiyũire ngari tinangĩtio macuma akĩnjĩra ingĩra na akĩhinga na nja na agĩthiĩ riu kuu ngaraji-inĩ rĩ kwarĩ na gakonia ukome hau kanyamu kahana ta gakonia ũguo gagutumwo na ndigi tamaya nona makonia ma makogwa kaguria go mekagwo kahua macio hau utie muringi na niahinga na nja ndanakuhe muringiti ugwika atia bagi yaku ego bagi niyoire na agitia githorora nguo iria ndari nacio akiona kwari na thimu ndahithite akioya thimu
akioya passport nĩũrathikĩrĩria akioya passport yakwa agĩthiĩ agĩcihitha agĩcoka nguo icio rĩ agĩthiĩ agĩciĩkĩra kĩnyamũ-inĩ kĩa mahuti na kũrĩa nja rĩu nĩ ate nguo ciakwa na ate bagi rĩu ndĩkagĩra iria ndakora hau ndakarata na karatathi na kinyimũ ciarĩ ndarũku rĩu nĩũigua mũtwĩroreri macio maragererwo nĩ andũ na maragererwo nĩ ciana koguo nĩ tũikare tũkĩhoagĩra ciana citũ ũrĩa irathiĩ kabona ciana citũ tũkacihoera Ngai cikare gũkũ na cione kana cione mathĩna gũkũ kaba gũkũ mũndũ angĩcoka mũciĩ gũkira na kũu na ndũĩ kũrĩa ũngiumĩte thiĩ na mbere my sister nĩ ndagĩkomire hau ũtukũ wakinya ngĩũkĩra ngĩhoya Ngai ngĩra Ngai ririkana ona rĩrĩa ndarĩ ndege-inĩ nĩ ndakũhoire ũrĩ mũraika atwarane na niĩ na handũ mwathani ngwĩre nyũmba ĩno tondũ kinya nĩ mathirete ni oritire mbere nĩ makũnjũraga rĩ ndũmĩra mũraika ndirĩ thimũ nĩ akĩoire kĩ thimũ nĩ oire thimũ nĩ kwĩrige kũndũ gũkũ gwakĩtwo rũthingo rũraihu biũ na igũrũ ndũngĩona nja ona nyũmba ona ĩmwe na rũgekĩrwo thitima koguo ndũngĩrũga ona wakua ndũkamenyeka kakinya ona ũngiuga mbua yangĩ matingĩũka gũgũteithia haya rĩu rĩ thĩna ũrĩ haha nĩ oire thimũ yakwa ndĩkĩrĩ na kakandi karĩa ndaheirwo nĩ mũirĩtu ũrĩa warĩ ũngĩhũra nakĩ ndatũire ndĩkaigĩte haha ũguo kakandi kau koguo onakorwo nĩ ndakaikĩtie bagi-inĩ rĩ kangĩathire na indo iria ciekire atĩa na nĩkĩo kwĩragwo matumbĩ mothe ndũgakĩmekĩre kĩ rĩo ũrathiĩ rũgendo ta rũu rĩ ndũgekĩre indo ciothe handũ hamwe nĩ ndaikĩtie gakandi haha ũguo karĩa ndaheirwo ndege-inĩ nĩ mũirĩtu ũrĩa haya rĩu rĩ thĩna ũkĩrĩ haha nĩ ndokĩra wĩra mũthenya ũyũ ũngĩ gũtirĩ irio cai gũtirĩ ũraruta wĩra gũtirĩ cai gũtirĩ irio no ũrakoma nja ngaraji rĩu nĩ gwakinyaga handũ ngathiũrũrũkĩrwo ndathiĩ ndĩnyitĩrĩire na nyũmba ngĩruta wĩra na wona wathiĩ ũtuĩke wathiĩ nyũmba thutha wa nyũmba nĩgetha ũhurũke ndagĩka ithano rĩ kwĩna CCTV na nĩ amĩkonectĩte na thimũ kuga arakuona kũrĩa guothe nĩ arakuona ũrĩa ũrĩ ona gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ gũthambia uge ũkome nĩ arakuona rĩu niĩ rĩ nĩ ndabangire mũthenya ũmwe nĩ ngũra nyũmba ĩrĩkũ ĩno nyũmba ĩyo haya ngĩona mwanake ũrĩa wakĩnyandĩkĩte oka ngĩthiĩ ngari-inĩ rĩu thikũ ya kaigana after mweri ũmwe hĩndĩ ĩyo nĩ mahe kinya mũcara wa mweri ũmwe ndiakĩrĩtwo nĩ bote ngiuma gũkũ ndacio ndaikĩria ũrĩa ndaikĩirie gũkũ Kenya rĩ anjĩrire ciaingĩra irĩ 17,000 ũguo nĩ 40 cia kũu agent nĩo mahenagia mũndũ gũkũ ũrĩa makwĩraga wathiĩ kũrĩa kũrĩhwo mũcara wa 30 kana 50 wathiĩ ũgakora nĩ kũhenio wahenagio macio no mathĩna mamwe marĩa mũndũ agĩcemanagia namo ndacemanirie namo ndakorire mũcara no wa 17,000 ngĩmũria wĩna ma mbeca icio ndagũtũmĩra nĩ 17,000 akĩnjĩra nĩ 17,000 reke ndĩre ngiuria 17,000 rĩ ngaumĩra rĩ wĩra wothe ndĩraruta na ng'aragu ndĩragerera na rĩu ndikĩrĩ na thimũ atĩ nĩ ngũkĩhũra njĩre mũirĩtu ũrĩa akĩngĩre nĩ ndakĩbangire mũthenya ũmwe nĩ ngũra na ngĩthiĩ ngĩkora mũthenya kageti karĩ kahingũre aba ũnjĩre mwanake ũyũ oka agĩũka oka rĩ ngĩmwĩra rĩu rĩ ndaigua gĩthũngũ ngĩmwĩra I would like you help me with the number of the office ĩrĩa akĩndehire gũkũ akĩnjũria what is going on are they treating you bad ngĩmwĩra no I'm not going to discuss the issue with you but just give me the number nĩ akĩheire namba ona ahũrire thimũ rĩu akĩnengera njarie na acio office ũcio nĩ mwega rĩu rĩ niĩ nĩ ndagĩkire atĩ nĩ ndakĩoire thimũ ngĩigua nĩ mũndũ ũraria gĩthweri rĩrĩa ndaiguire nĩ mũndũ ũraria gĩthweri ngĩmwĩra rĩu rĩ mimi nataka uniondoe kwa hii nyumba kwa sababu kuna mambo magumu sana mimi napitia na kusihi ukuje uniondoe kwa hii nyumba unipeleke kwa nyumba ingine akijira fanya hivi kesho jioni tutakukujia ili tukupeleke kwa nyumba ingine nikigieterera kwa Saturday nimeguka ona Monday nimeguka ona Tuesday nimeguka Wednesday ni ndakorire gate ire hingure riu ndigikirite gikuo gikikirwo kibuibui na nĩ waikaraga wĩyohete kanyamu gatigio maitho na ũgagĩkĩra kinya mask ici cia moko nĩ ngĩteng'era ndonire kageti nĩ kahingũre ngĩteng'era ihenya
already ndienda kuma ri ngiona mutumia uria mukuru gicokoroka githii gicokoroka kanyumba-ini karia ka garage gicoka ngia makuo maria akihete maraihu ma wira akijagota ati ureciria gwe ni ati ureciria akijira we akinyoni uri nginya kunjura gwikiwa rera ni ndu utukurire gwakinyire utuguri ngigwa murango wa ringaringo ruko kanyumba guku ndakomaga ngiuria nu riu ngigwa mugambo no amwe niki ni gacucu gaka na no karingaringaga na hinya gakinjita akijirokira uka ndugati yake rina ki alafu gakinegera kimurigo kiratathi kiari kiiru gakijira nyume gate riu hindi yori ni ta gwari kindu ta thaa mugwanja uguthatuko gakijira nyume gate thie ndware omborera yari handu haraihu biu njoe kiratathi kiu runito ini ndu ndaneirwo ndware ria ndathire gwanja ciutuku ndathire ngikora mundu akiuragwo mborera-ini riu marwaga akathecwo na kahiu uyu marwaga nake akamutheca na kahiu riu ngiinaina maguru makinaina makiremukinya ni gukinyukia ngiona gwirio uria kanjiraga ni nguragwo ri riu uyu arikirio ni ni ngura ngiinaina ngiremukinya ni guthie ngiiga murigo hau ngiigua maguru ni mathirire hinya na ndukihithe kira Ngai hari rumwe ndakuhoya rurimi ruru rwakwa ni rwaheire rundeithagie na ruhonokagie makorwo nio meritwo manjurage na ni ndamatunya hinya moko mao ni ndamoha na maitho mao ni ndamaikirio tumumu matikanyone riu ni ngai ngigwa ni ahe hinya maguru ngihota gucokoroka ngithie ngiingira riu ndaingira ngiakorire gacucu kau ni ngigithie haria ndakomaga nginaina muno na ngira ngai thengio ni tondu wahonokia matiani mahuti ni ndikikwina niki kiohanitio kiari kiritu muno nderirwo nguendwa ndingimenya kiari ki no ni ndigwa ni kindu kiritu ugwa unegute wateithio hau nderitwo thie njige hau riu hau hari mborere wete ya gwindo riu ni ndacoka ndaingira ndathi ndakomari kiuga riu mwathani ri njariria nirio ndarotire kiroto tuko ngirota muthenya uyu ngigwakia kiroko tene muno ri gate ni gukorwo ri hingure na gukorwo kirite njuri ni kurota waro ni kiroto ndarotire ngigwa mundu ajariria ta muraika kiroko gia tene njukire nyume gate ni gukorwo ri hingure ni ngiukira ndokira ri ni mahinguraga murango wa metha-ini nigetha riri nigetha magiukira marikora ni thondekete metha-ini cioro ni thambiti kuguru mucio thecekirwo iri hingure na mokagira kindu hau thaa 5 tondu magikomaga biu ni ndakorire thimu ya gacuwe metha-ini gatina thi gukoma bedroom na thi yako karatigire metha-ini ni ndorire thimu iria ndoya thimu ri ngitengera kuria garage kuria nderitwo komage tondu kuu gutiari CCTV kakandi karia ndathite haha ri ngioya no wiye wakwa ngithi kuhura thimu iria ri nigetha hurire mutumia uria ahonokie ri icetetwo kiarafu thigithigi iria ciao niko kimenya thigithigi uria ronga hapana kiurie ri mwathani thigithigi ino nayo mwathani kumihũthĩra atĩa ĩtuĩke ya kũndeithia awa heũgĩ rĩu-rĩ ngĩrigwo thimũ ĩno ũrĩa ĩcetetwo rĩ rĩona kanyamũ gaikĩtio karũrorete na igũrũ gaturuma ũndũ ũramenya ũguo nĩ kuuga atĩa niĩ ngiuga atĩrĩrĩ ngũtara namba o ũrĩa cikoragwo cigĩtwo-ĩ nyone kana nĩguo ngĩkĩoya karatathi ndigiria ona yandikite hana na yandikite waturuma na mbere yandikwo na kinyamu kiu yandikwo na kinyamu kiu nesetetwo kinyamu kiu namba rĩu ũguo nĩ ndaugire atĩrĩrĩ wanu ĩngĩkorwo ĩrĩ ha A2 A3 A4 A7 A0 koguo ngikirumira karatathi gakaugite 0 ndoyo yo akinyandikire namba no yaku no anyandikire riu na kiundu githungu kikihura ngihura ngikigora kendikiri isiki o kuria kaingi kihura kuya ngigwa niwe kimuria ndutai nie ne ndaherithirio ona ndiriagai ona njekete ngana oguo honokia akijira kuma gari ni ukona yandikitwo le Monzin taxi woye ari unegereja gito nini njwe kwaria na kiarafu nigetha nguhonokie kuma nyumba iyo ngitengera ihenya gicokia nyumba thimu yake agacucu riu ithe ndwi haria mundu ahinyaga nigetha hoke delete ndamikire cua ndeka uguo no njuge no roho mutheru wa Ngai wakindeithirie kuoperate kirongo njige thigi na wahota kuoperate koguo hau amba wikire Ngai nyere ni ndakiumire na ndauma ri ndukanjogie gate yahingũrĩtwo no na gate yari ya thitima koguo ndukiatambire na guthi gweka atia
kuhingura no yari hingure kiroko uria ndarutete undu uria fanini ati ndauma ri ikihinga no kwihinga yahingire na ndathia thio hanini ri hagioka ngari ngika uguo limousine ire kana limundu limousine ire ngigioka ngingira ndaingira ri mundu ucio akanjuria ku wathiku kamwira he halo yaku he ndaraigua githungu ndageria kumwira give me your phone help me with your phone tona kena munya mwire ndaraigua ngimwira you are hello he agishoka mungu akihe o kana bakaria ndakwire hithete haha ri ukithogothania ngithogothania ure ndathogothania tondu no esetetwo ki thikithikiria ngikihura magikiaria mari ari ni haria ndaumire nigetha okia njoeri okire ngari ruru yo ndingikwira ati rugama hau stage ngugire hagioka ngari hagioka mundu akinjira ati you enter runi ndeciririe niwe watumana na ndikire nathi ni ya wakwa ngiingira wathi kurikaitiwe kuthi kuingira ri ndikianjukire mbere ya ndarama ndaingira ngari njui ni yao tugigithi twathi thabarĩ ndaihu guthie ri ngikora ni kungi wa kuruta wira riu mwini tu ni guka agukaga kungira no na nie riu ngathi ngioka yanjita ni ndaingi ngoma aumanite thutha na nie nduike wa gugakwira ku no Ngai ni ahonokirie na ngiko Ngai ni ahonokirie mathina maria ndauma gomwe kwa umwe ngathi kuri uri ungi aria mari ku Ngai ndahoya mahonokie kikingira ngari ngikora mucie kune kwaragio githungu gikirwo riu ri we uwikara guku bati huruka mwezi umwe ni uroneka you are so tired uko na stress you look like you have depression so relax kumbe kwagira kwena Ngai ni kiambiriria kia mathina tikiririo horo ngugi kigikara mwezi na mutumia uri ndaukuhurira thimu tondu na ndukiri na thimu tikiri na thimu riu ni ucio ni twaganwo riu ni ndaingira githina-ini kiria kingi tondu hakwa wagweterwo unjiriri matirausi na ni mundu ndakiui tondu tuonanite ndege-ini riu ri ni ndaheo lift no wakinya riu ndikicirite tondu makiaririe kiarabu ngiciria mundu ni werwekete akingire ni ngiingira kuria ndathire ri ni muci wari munene ningi muithige ona ndungiona nja mundu rume uria ndathire ngikora ngirigwo atiriri kundu gukwa ndeheri kai mutari na andu kiwari mwathani riu nikinda mathina-ini riu ndoka ngigura kiromwe no tondu we mwathani niwe unyonirie nyume ndukareke mundu no akampe na mwiri uyu wakwa na ndukareke njuragwo na ndukareke nyone uru umakanie mwathani ndaguthaitha muraika waku nduria akanirie miruthi Danieli aikitwo irima-ini ria miruthi kiugo kia Ngai kiugaga ati muraika okire akihinga miruthi tunua mundu rumi uyu umuhinge miena yake yothe ndakanjike uru akiri ciake itikananjike uru ngoro yake ndikanathugundire uru haya aike gigithi no hwaini ri ni kuri mutumia wokaga pengine urendia mnyaka ni mutumia wake kana no riu ri ni wagikoragwo na irio kugutia na thina wa irio tondu ndonetio uguo guthi hao kamuta irio karikia kugathi ukahuruka mweri mugima twingira mweri wa keri ri kuri homori cio ni andihire na kindwara bengi ndume mbeca ucio mbeca iria heire ndatuma ri nderi icio cingiririe 20 koguo hau no ndambire ngigoca Ngai tondu ndarigwo na ndikurutite wira ndiikitwo uru na riu ndauma 17 ndoka 20 nduireke rimwe tugataraga kiamo nako ni kiama kinini ukambokera Ngai thengio tondu Ngai ni akenaga ni andu amacokagia ngatho na ni amahaturaga ndwari kana rugano rwa arume ari 10 makihonirio uyu wacokire gucokia ngatho ri ni ekirwo wega makiria mweri wa keri aikinjiroka I want to show you the job now iria ngwandikinde na wira uyu okire ndukaneremo mundu na ungikahura thimu kana warie ningakuraga no ungigakira ni ukona wega ngiamba ngitwikira ngirigwo wira undamba kuheo mikana ri ni wira muthemba uriku ningigieterera atiriri tondu gwakiri kiroko ni aguyo kamuthenya nyonie wira ni uriku thiini wa nyumba iriku ni aguka muthenya asa okire utuku ngigwa rumu ya harigarigu ngiruka ni kuruthi wa self with baya
ngwe cijiro ngigikira akinengera ma glass ngio hakinya guku uguo tukiuma tugithi tukingira ngari ya renja tuingira ngari ri kirwo utabaya Mbaya ndio. Ikuo kiu ikuo kiu nidaki utagete Wati wana ciaku dati neno yako yari ndaihu tondu kumurwa gikaraga na nguo ndaihu ndeo hetaga tambaya ruha gitini ri hagioka mundu rume mwena uyu mushingo rugamitio uguo ri akiwiga uguo no uyu ungi uguo agicoka kijoha micibi mucibia na mucibia wekira micinga riri na agicoka ngigojokie nguo na agicoka ngikuo uguo na ngari igikura tugikinya kundu tauni-ini iria itangikwira ni iriku ngari ikirugama haria yarugama haria ri ngiohorwo no mundu uyu magithi kundu mathiaga magatiga ngari mathaa wina micinga yaku ni manjohorire na mathie nayo niwe ugukuite riu makiuma guthi kuria meguthi makathiga ngari magoka ngohererwo ringi mwena uyu na mwena uyu no kohwo na micibi no kiro wikire ngu no gacoka gekwandia ngari igathiga gucokio haria ukambata kinya nyumba-ini mutikiri no uyu mwabatari agakaja agakuhora agathi nayo na kuria guthiru mwiri agithiaga nayo ucio wina ndaurutire mieri 3 wagukua micinga mweri wa gatatu mweri wa mbere ndirionire undu ucio tondie tuani ndiramaka riu ndakinyire handu ngira ngai ngikinya handu ngiuga with God all things are possible and it shall be well with me ugu niguo ndeira it shall be well with me secondly kiugo kia ngai gitingihenania I am more than a conqueror riu ngarugamaga na kiugo no henanie ndimakiria ya muhotani ona thini wa situation ino ndinikuaga na ndikanjuraga na ndikanjika uru haya niko ikinyire hindi akianjia kunjoyaga riu ngaga kuria nyumba twathi kundu mikawa-ini no mamol kumbe ni moro riu moro ire twathia moro imwe ri nindamenyanire na Mukenya muiritu kimwira nie ndire thimu ni athire na nyumba ya be akijira ndina thimu igiri and I will help you with one but take care ndikamururi mundu uriku uyu kwandikite no kandi karia ri ndakuraga thiaga na koga kanire mbeca ndiakaithaga thi riu riria ndonire ndaheo thimu ri gutari mundu ri ngihura kira nduta riu ri gwathire ni ndikwehire makiria tondu riu ri wandu ndaingikwira ndungiti no riri ungiuka moro nari tondu ni ndathomete ritwa riu ria moro na kaituga gakanjira na kiarabu ri uria wendo ungahota kwandika na ngakirimu ni ndethire uria riu muiritu ucio uria moro yekagwo riu ngimuhurira thimu ngimwira rucio ri ni ndero ndiharirie tutigakovira tugoka kuu moro yo tuku akijira ngoka kuu na ngoka na ngari na no ngakuia in fact that lady etagwo violent daughter nyonaga takiri muraika wakwa o hare ndahoire ngai e muraika ndendege-ini ri ngai amuharurukirio kau ari uyu akijira riu ri ni guka tukite moro yo magiuka akijuri mu section kingi na section handu ndio na handikitwo 5 agiuka akihumburia kimuona riu ndikiambia uria ndagithire na atake na kuu athiga twaragie na media yake guku tukakijira ni tukuma thutha tukingira ngari na igwa cio thimu ngimiruta karaini thimu tondu ni ugugicario nako ndamiteithio kuu ngimiruta gutikiru ndateithia na kingi iga mwanya ikorogoco giki mwanya kingi mwanya uyu tugithie tukinya ri ni twagithire rugendo rwa runene muno ni twathire kundu kwari kuraihu ni twakinya ri ni etire mwarabu uri umwandikite akimwira she is a good lady ni muiritu uri witikio muingi thiini wa ngai ni muhoi na ni urangirite ingio na Mukenya ri ngwethere mwarabu ucio nake agikinjita ucio ni ndahotire kumuhe rugano ruothe ari mundagitari akinjiguira gaciari nyingi muno akinjira riu ri ona ndukambe kuruta wira reke nyambe ndiru na mental yaku nguhe counseling nigetha one na ndukarute wira ono riu mucii ni waragia kuria mucii gutire mundu ndiraga kuria ndiragira no mbeca ndiratuma ciothe ta kirimu uiya wakwa ni ngakora kindu uithie na mbere boss
aboji na mbere nda okay ndona ito ndo ndabitigite kana na ngi mutumia na wendo watu wana nungi ndatumage tigo guo haya leo ndikiende kuoni mutumia huyo mutumia huyo ri akijira nego kwandika na ndukamake ona tondu no agitigire passport kuri ari ningaguteithia ningaguteithia kuma riu ihinda rigi kinya ndaruta wira nake wega andiritaga wega ari mwega muno ngai witu aro murathima na arathime family yake ari madam mwega muno wetagwo madam Nada ari mwega tondu nia jikire counseling depression yothe ndari nawe githie pugusite gicoka gikinya handu ndari muceke muno ni tondu wa deshi gagio tukuna muthenya micingeno guaga ri tukundeka muico ni ngora du agithie anje heretic spirit kia fear adelivete kuma the spirit of fear na ndari depressed acoka kijira riu ri ndirona uraingira kisheni ni tondu wa gukorwo ri na depression yukagwithia grathi gakua kogwithia kiboyo gigakua akinduta department ni ya kisheni akijira wira wothe ukonanie na indo ndukarute wekorwo na ciana wira waku ni guthi guthaka na ciana ni guthima moro guo mauru nigetha hote kuhiu riu ihinda ni ria gikinyire ria kwenda kuinuka akijira riu ni ndathie kugeria uria ungiinuka na ni kuritu muno tondu meciria maretia ri mundu atari na passport ni nyingi na tena uranyitirwo hau kamenyeka kuria worite ito machine iko kiugo yandikitwo ni ngania ngauna ati ari nyingi ni hoka roko down nyingi riu kimenya haha undu uria ngwika au fast tondu ndi gwafio ni ndenda riu kuma ni ndenda kuma na kuna ni kuremire kuhinguke ngeingira thiko mugwanja rugi na ngira madam please digo ucio twarianagira hamwe madam ucio ari mwega table room yake ni nene mwariagira oyo makarira haria inywe riri mukarira handu haria koguo agikondo kuria nwakumenya riu ni ndagithire hari wengi mwira I want to fast for 7 days na mutige wira waku itakuruta ni kuruta wira waku wega but there is something that I want to pray and I know that my God is going to answer me. I wish you the best ona nino gukorwo ngikuhoera undu ucio ngetha ngai akuigue ngigathi kumugwanja kareke gwiro ria ngai ekire my sister there is God in heaven na riria uri thiini wondu ukuhinyiririe kana gwati ni munai just pray the Bible says in the book of Psalms 20 call unto me in the time of trouble and I will save you kugo mundu othe ngikwariki undu ini kiritu aragerera nie ngai na ngai nie ndikaga tondu akihena ni kiugo giake tindi ya thino kangaira hindi ya kuhata ni tuhataga muturire-ini ukaigwa wi muhatu ukangaira ukona tutaka mathini wa kuhata ku kana thini wa utendo rucu ngaira na ningakuhonokia ngeingira mahoya mangi kumugwanja hindi ria ndarikirie fasting ri kindu ta wiki imwe yathira ri president wa kuwa kianirira kiuga atiriri kuringana na uria theici ingi incomplete ni uria andũ arĩa magithire mawĩra kuu maherithĩtio na ingĩ nĩ morire marĩ kũndũ maranyarirĩka kũu akianĩrĩra akiuga mũndũ wothe ũĩ ndarĩ na passport either nĩ orire either nĩ ekirwo macemanie embassy madipotwo mainũke ũtarĩ rĩu kũrio kĩ ĩkũ passport ĩkũ kĩ nĩyo twagithire rĩu madam akija ngai waku nĩ wakũigua koguo nĩguo ũrahoyaga nĩ kwandĩrĩrwo nĩ kwandĩkwo andũ othe meyumĩrie nĩgetha mainũke na thayũ rĩu hau haheanĩtwo wĩyumĩrie wĩinũkagĩra thayũ tondũ rĩu kuma hau anyitwo nĩ ũkomio niĩ ngĩmenya nĩ chance njega ngai andemera ya gwĩka atĩa ya kũinũka rĩu thĩna wakĩrĩ haha hĩndĩ ĩrĩa twatwarirwo embassy ya gwitũ rĩ tũtiainũkire mũthenya ũcio twaikarire ningĩ wiki ta ingĩ ta igĩrĩ Kenya simari kumeyurire kiwanja kiugo na turakoma kuu nja twetereire o mundu athondekerwo ka document gake gakuonania no aheo ti uruweka bururi ucio ti kurora nigetha ndege kuria guthie kirugamaga wetio passport tondu ndukiriri irwa riu ri ukaneana ri ugetikirio gwika atia kuhituka riu nie kundu kuu twakiri Kenya aingita mari ingini ta magana manana mari ingi riu wira wako wari nini ndagitwitwo pastor niyo leki hoere aria ngombe mahone leki hoere aria depressed direke ngai aria kinya makinyite andu magatuka demon possessed tondu gukiria kimonete maundu maritukira riu ni macio ndakwira maundu maritukinya kuri ungi wanjiraga ari kou athire akiandikwo kundu kumbe ni mundu miora wa mwititie amwititie nigetha mamuguthagire mari atatu miaka iri ekarikia contract riu ucio ni mundu wari murwaru pio we yaragiria wainukire kinya ona ngoni araruta
ndukanathekere mundu igwite mundu angania thire Saudia o kari muguruki ndukamuria niki o kari nganduku mathina macio ni mwandu mathiaga magakora leo ningiambia kumahunjiria na mahunjiriria ku I was their pastor ona mwe muthi uno tushakana na tondu kuma hau twahoya Ngai nyekie maundu manene na ni amahonirie na ni amaheire kiambirire kia muturire muthenya wakwa gukiinuka ni wagikinya ndakingira ndege ni ndakiugite mucini ndireka atia ni ndiroka mai mamu akikihurira uria thimu akimuria riu mutumia aku ni aroka tugukimugira we ni uguka tukimugire augire sha bo muthurigo augire sha akikirigiririo kinya ni mayanti akirigiririo atamba unjira ticiana si watiyeta na upara ruciana ndiagitite na nyina nake twakite riu handu hamwe akiuga sha ndekukugira mayanti akimwira ati tondu nowe kinya aratumagira mbeca na ndathirio toirire kimugire tondu imagine atuna kwage we ni agitikirire na agiuka kari ni urakiona ni ndauma ndege uria ndwitu make na ndina kwira kou ni ndakufora makenete fiu akugeithia ate ni akugeithia aruma mita andu aria rogo taminema ona na after mieri riu igana after riu hinde ruothe ndathiite nikiaria na mieri igana ya timieri ya ndita ndathire ihinda ria miaka iri ndakwarĩria ndari no hindi okenete kiriko mugeithia ni wifa niwe uriku ate niwe uriku ni arikia nawe uthiko muria ni kire ajiri othie gwa thogu tuthi gwa thogu othie gwa thogu mbia watumagira ngimuria na mbeca ni ndatumagira ona ndio mami hindi ndiramuria ati mami ndatumana na mbeca na ngogo mukinengere kuri kindu onaki na niwe ruthi nyakinjira kowe akwira ukeri ukimenye kuri guka tondu gutikindu ratuhe riu nona ndirarumakie undu ngikiki but I thank God he was together with me na nikiukiu kia Ngai kiuga gatiriri many are the affliction of the righteous ati mauru na mathina no maingi makoragwo ya muthingu no ni Ngai ndi mwonokagia kuri mumothe amen ndi Ngai koguo tikogwa gukorwo ro mathina ugathi uri ongi ni tondu na Ngai na hari kinaniro Ngai arenda kihinge ati ucio muthingu mathina no maingi agigerera mogwati no maingi no ndi Ngai ni ndi muhonokagia hari no mothe ni tondu maundu mothe mekikaga kuria kwarega Ngai riu ningi ngihana depression ile ciothe irakoretwo ihoneire nyumba ino ya mwico ri ciacoka full blast nigukwira hau niho ndagurukire ati ukiguruka nducemanitie nani kakere no ngithie ngiyaragiria hindi uno kitenyiri the year 2015 2016 2017 ni ndeyaragiria ni ndatera ini fiu imagine the husband ni alikirie nawe na pia niwe watumagira imagine aciari no na andu anyu ni makwira nduna umwe tugete onake miaka iyo niguo kaguturehera koguo we wifa wifange kithi kuria kuri muthuri ngimuthaitha akinjira oiki can you quit ngikimwira ni ndakinya handu turagane tondu tukiambiriirie bara ni akinyire handu ni araruga hera thie ciana ciakwa ni ngwirerera ndamenyithire kurera na pia ni ciaku arareraga nacio riu ni ho maikinyire handu ariuka na athuri akinjira njoki ugui akiukana ni una ngari irugamite nja ate ohaica haha ucokio kwanyu na ngwire iki ugui muracio yathi na ndirathia ndeto ile itaguconoka ngiaria riu ngiguruka piu na ciana nicio icio mbete agacituma ithie ikagire ngo nigetha ngorwo andikiria athuri makinjira tondu ni atwira gutiri undu wikite na ni atwira no gukwenda atarakwenda na ni atwira handu akurage ona akuingate iganira reke tukwe tugucokie gwi no ndeuragia maranjoya mandware na kure ni maranjira guku nduroka nyini ndakiyanirire ngigithie ndagitwarirwo kuo riu ringi gikara hau ni haria wikaraga atiriri huambi wejipange handu we uri handu wathie wekora uri matirakwira we umothie no hayi ni rakwira atiriri akufukusa akwambi toka nyiri ngikira ni mwathani ndire mbia iyo ni miaka ndathire ngithokuma ndauma itari mbia ndire ciana nicio ni atigwo nacio ndire muthuri ndire andu aitu ndiamatumiire ona kimatire na wira ndoire nguo iria ciakwa
cia gikitio ngari ngicioya rucine rumwe ngiumagara ngiuga ruo karima ngago Kagwa. ruo karima ngago nguo ciakwa ndana ciringi 50 mungu ikinginya guku Nyeri hindi ria ciakinyirie guku Nyeri ngiroga na stage ngiuria Ngai nguthie ku ni ndi mai sister okoragwo guku Nyeri ngimenya guhitha nguo handu ngithie gwake gucera ni gukiuga kuria ndiragerera ngimenya riu ri ndoka gucera my sister oyo ri ndahithitie indo kuri we kuri indo ndahithitie ĩrĩa ndakĩonia mũthuri nyakinyigatire biũ na nakũrĩa no gũkĩrĩrio ndokĩte nacio kĩ mariko kĩ ũindo ndokĩte nacio ndanete mairio sister ũmwe akĩnjigĩre ngĩmwĩra ndagĩũka nĩgetha tondũ ndagĩkũnete ũkĩnjigĩre rĩu tokorwo no ndĩgĩtwendie tũkĩndeithie anjĩrire nyũmba nĩyaingĩrirwo gwake na mũndũ ũrĩa waingĩrire airie indo iria tu ndamũnete ngĩmũria wĩna magũtirĩ kĩndũ ona kĩ wĩna kĩo akĩnja nĩ ciairwo na ndakwĩra nĩ ciai Na tukandange nĩ ciairwo ngĩkĩmwĩra thengiũ God bless you ĩni ũcio ndũranjĩra ngĩrĩraga ngĩwacoka taũni ngĩũria rĩu ngũthiĩ kũ ngĩingĩra kanitha ũmwe ũrĩ hau taũni ngĩhinga thikũ ici ndakomaga kũu itĩ-inĩ ithatũ rĩu nĩ kũhoya ngĩra Ngai remember me oh God remember me oh Jesus nĩ nyarirĩkire o kũigana Ngai ndirikana ndarikia thikũ ya gatatũ rĩ nĩ twacemanirie na mũtumia ũngĩ ndoĩ wa ũrĩa ũngĩkorwo mũndũ wa kĩũĩ as a friend akĩnjĩra rĩu nĩ ndĩracaria mũndũ wa wĩra ngĩkĩmwĩra rĩu nĩ ndũkĩhe wĩra akĩnjĩra we no ũrute wĩra wa mingi rĩu ndũrenda kĩĩ kũrĩa ndĩragerera ngĩmwĩra no ndute akĩnjĩra nĩ tũthiĩ rĩrĩa twathire gwake anyandĩka rĩ akĩnjĩra na ũrĩagĩre riko ndũgokage harĩ ni na my husband tũkĩrĩa hwaĩ-inĩ o kĩroho kĩrĩa kĩa gĩa kũhinyĩrĩria nĩ kũrĩ oho tũraga umĩte mũndũ thutha ũtaũkũrane uge enough na wĩrute ũkombe-inĩ uge ndirĩ ngombo rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ kaimagine nĩ Kenya na nĩ anjia roho ũrĩa wa kũrĩa ũrĩagĩre riko ngĩmũria ndigokage metha-inĩ ndũgokage he my husband niĩ-rĩ ndikwenda my husband ningĩ ambie gũkũnyemerea ingĩra Ngai Mwathani ndirikana tũgĩcoka tũkĩanjia ngĩona nĩ aranjia aruga akorwo nĩ ta ngũkũ agĩũka nayo athĩnja akũnjĩkĩrĩra kĩongo kũgũrũ magũrũ merĩ ma ngũkũ ciero kũgũrũ gaka gakinyaga tũgũrũ ũguo ngekĩrĩrwo ũguo na kongo icio ingĩ ciothe agatwara na hot dish nakũ table rĩu au ngwĩciria nĩho thĩna watũrĩkĩire makĩria wako rĩu ngĩrwara ngĩanjia kwĩharĩria nĩ niĩ ũcio kinya nĩ tondũ nĩ akĩnjĩtaga ũtukũ hũre nguo ũtukũ gwake kanethamba thaa 4 arĩkia gwĩthamba ũhũre nguo ĩyo arĩkia nayo rĩu nĩ kũhutia maĩ ũtukũ na mũthenya ngĩrwara gĩthũ rĩu ngĩkinya handũ nĩ ndĩrateha ngĩmwĩra rĩu ndũkĩhe rũtha tondũ na ndũkĩndĩhĩte mũcara rĩ wa mĩeri ĩrĩ rĩ ndĩgĩthiĩ thibitarĩ anjĩrire thiĩ ũguo thiĩte nĩguo ndanahe kĩndũ ndoka rĩ anjĩrire icio nguo ciaku gũtirĩ mbeca akĩnjikĩria nguo ciakwa nĩ rĩndũ thiĩ wone gathabarĩ kau ngoma nĩ aharĩirie biũ kũnyitana niĩ itatũ itua rĩa kũmuona rĩu ndue itua waziwazi akĩnjikĩria nguo ciakwa ngĩmwĩra no areka kinya na mbeca ciakwa gũtirĩ ũndũ Ngai wakwa rĩ no arĩ ndathima ndigũtũra ndigũtũra nyarirĩkaga ndauma kwa mũtumia ũcio rĩ naigua nĩ areka kũndĩha ngĩũka na ngĩhona o gũkũ taũni rĩ kũrĩ handũ ndonire kĩbanda kĩbanda kĩu nĩ gĩikarĩte wega mũno kiuga rĩu kĩbanda gĩkĩ rĩ tondũ gĩtikĩrĩ na ũndũ ndĩrona gĩgĩkĩrwo haha mwena-inĩ rĩ ngiuga kaira nyone gwa gũgĩikara rĩ rĩkomaga kĩbanda-inĩ kĩu tondũ ndithiĩ kwa my sister no ũrĩa njĩka ndithiĩ mũciĩ ũcio nĩ mũthuri nĩ andeire ndikĩrĩ na mbeca na no ndĩraigua thĩinĩ wakwa atĩrĩrĩ ndirenda gũthiĩ kũruta mawĩra marĩa makĩrutagwo mũru ndienda akĩthiĩ agĩũtukũ na kũu gweterera mbeca cia gwĩka maũndũ matagĩrĩire ngiuga kaba ngomage haha ngĩkĩambia rĩu gũthiĩ ngetha cibarũa hwainĩ wakinya rĩ no ũrĩmenya kũringoka na karingiti gakwa kwanja kabanda kau gaikarĩte wega karĩ na handũ ga space ũngĩingĩrire ũkome na gũkie niĩ ngĩkiuga na handũ haha nĩho rĩu ngwamba gũikara gũtarĩ mũndũ ndĩratuĩka mbũthai nginya Ngai ateme njĩra rĩu nĩ nacio ciana rĩ nĩndĩaĩ kũrĩa ndacitigĩte kũrĩa kwa mũthuri nĩ wamũtiga na ciana icio ciora tondũ rĩu nĩ igimarire nĩ iragerera nacio maũndũ yaigua itingĩgerera maũndũ macio nyina arĩ muoyo icio cioya ngari ciora cioka taũni rĩu icioka gũkũ cioka ciarĩrĩria andũ na niĩ ndethũkũ
ndero haria mori yako guku tauni nyingi ukakirwo mundu twithi twana turauga ati ni twaku twi haria na kinya tutie na iratu tukire maguru na ni kwauraga rungi kora twana na tuturungi handu ine ni ture githa gia hwaini kajuria rulishi ni ciana ni cioka mukoma kuna cio haria koma kai ngira ciana ciakwa gicira kuiganiria oguo ngai ni agwika undu ngai atemaga njira ti kuria kuri atemaga njira kuri mutara njira haria tuguthi gukomba muiganire na ngai atuhe toro na indo ni kwauraga turaina ino nyingi kingira hakari gitini na twana tugikoma twakoma ri o hamwe ni ndio tuko kuri mutumia warugagira andu aria makirutaga wira otukwa taxi arithi gacai ngigwa niga kithiro kirai twana ndi tuhe mundu cai na indathie tunywe hindi oni kindu thake nda cio tuko ru mutumia ucio hindi ndakoma na hauri okaga karuga cai no tha icio ciakinya gokageta twana tukanywa agatuhe mundu cai na indathi ngai hari undu mwe ru ni ndakinya mwisho wa mathina wa mbere ndirandikwo ringi secondary no akorwo ni niĩ rĩngĩ ngai wenda gondu na niĩ no ndikũragio renda atia tondũ ũngĩthiĩ thome thĩinĩ wa kiugo kĩa ngai thĩinĩ wa mbuku ya Thaburi 32 kamũraini ga kanana karauga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ ngai ũrĩa wonagia mũndũ njĩra ĩrĩa agĩrĩire nĩ kũgera na ngira ngai kiugo gĩkĩ kiugĩte atĩ nĩ wonanagia njĩra ĩ tũkorwo nĩ ndĩrathiĩ njĩra ciakwa ĩ nyonie ũrĩa ũrenda nĩguo ngai anjarĩirie akijira ni ajitete ndute wira wake na ndaruta wira wake njira ni kuhinguka kuko gutulikania gwakwa gutiari thini wa maundu macio mothe ndekana gutulikania gwakwa in the ministry riu ni ndambiririe gukuroka mathibitari-ini ngahoya na arwaru ngamathomera kiugo ngauma hau ngathie wako ni ta njera miriria andu acio ngauma hau ngathie kuri atumia aria akuru matũra-ini Nigitiari na mbia hindi yo. No kuri yo. Ndathi kwa mutumia mukuru ri, ndathiaga muria kana ari na nguo. Aruta nguo ngathiga gura thabuni wa 10 na kaomo ga 10. Ngoka gatiga cucu ni ndamuhurira nguo. Akwa ni ndutu ni ndamuruta, ni ndamuhatira nyumba na ni ndamwikira maundu. Ngithie uguo nyingirite riu thiini wa tungata. Na riu ndio hauri tukinyitana na mutumia ungi. Akijira ni ri ona no ngoyage we aitaga nduma. No nguheage nduma atiwa part time iriria ru utarathie kundu ri uri utarathie ministry ya kuhoera andu ri ukendia nduma riu wiro ri ndutaga ni kwendia nduma na nduma icio ndaciendia ni ciheaga kindu but ndirirayaga nacio muno tondu maita maria mangigoragwo njitirwo kundu kuhunjia kundu kuhoera andu akorwo ni ta ungikorwo wi muohe I pray with you ngai nyanderibaga mundu aiko kundu ndurakugia unengere prayer item ndimihogere ngai nyaheaga laini ona ngai nyandungataga kinya taru no twanjie kwaria nawe ngai andungate nguhe maundu maku mothe maria maraguthinia kana ngwire ngai augo na wathika ni ona ni njigaine ndaja gukuhoera laini yuke njuke ngwire mwathani anjirire ngwire ona riu ri kuma hindi yo ume na kuri ni ta miaka igana kuma riu nyume na kuri ta miaka ndugitare kuma 2012 kinya tume akata ina rogo muthuri ni mwacokaniro rucio athiite na giceto no cio with my kids we are okay. Oh my god ndio twali tunini mwana kiasi secondary hadi form 2 we do this 35 na ni the grace of God in the ministry ya kuhoera the need okay ndagia nduma no ni ndogire ndirandikwo ringi ngwathikira uguo ngai anjira arenda ngorwo tungata-ini ni wakeigua ngai akurutagia kuraihu muno ngai akuhandagira ha na arenda gukakugethera kuria koguo kinya onawe maundu maria uragerera ri umenya atiriri ngai ana mubango mwega iguru riaku utiramakania mathina maria uragerera utiramakania haria uri no undu ni atiriri ngai ri ena mubango nawe urabatara tu kumweterera na kumwitikia ni kumwitikia kuna ati ni wewe irore uri wama ati ngai ena batara muture waku because faith is believing what is not there as though it is not. Todo the mara happen you mothe ma happen in the spiritual realm and mara happen you mothe. So whatever you are going through God has a purpose and yakwendete.